JJ. URIA JJ. Yukia Gidi, miroko mode wa tafarira ya URIA JJ. Thaa inyanya ya umuthi. Nikuri andu mari kiroko good morning. Aria me East Africa ni good afternoon. Na nikuri angi hihi maratukithia hwai kuringana na bũrũri we hihi uria ukiri. Niĩ ngetwo Fred Kahura na ngaigua ndĩkĩte mũno mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Monday o torĩa twagĩire kĩrĩko atĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wona ciehanda thaa kenda although nĩ ciatirũkia na ndagĩka nini nĩ tũrĩkoragwo twĩna ndungata ya Ngai Dr. Bishop JJ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ciũria na tũgĩcokerio ciũria iria we cihũtaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hihi ũrĩ hau na hihi nĩ wĩiguaga hihi maũndũ marĩa ũtangĩhota kũũria mũciari waku kana ũtangĩhota kũũria mũruna waku ona kana ũtangĩhota kũũria hihi mwendwa waku rĩ nĩ makũgĩtĩire hinya maũndũ macio nĩ marĩa mũndũ ekoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake marĩ kĩoho na nĩkĩo tũrĩ haha tũkorwo tũkĩrigicũra maũndũ macio mothe na nĩgetha we ũrĩ hau ũkorwo ũkĩohokwo nĩ maya mothe kũringana na kĩũria gĩaku na kũringana na gathĩna kau ũrakorwo gagĩgũthĩnia mũthenya ũmũthĩ koguo ngĩkũũria atĩrĩrĩ ndũgakorwo ũgĩtangĩka rĩngĩ nĩ amu ũrĩa tu thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩ ng'ima tũrarorire thĩinĩ wa ohĩgĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ maya magũcokeria anja ya kĩũria gĩaku kĩa mũtũrĩre waku either nĩ kĩhiko nĩ maũndũ ma kwanyu nĩ maũndũ ma mĩhaka nĩ maũndũ maku na baba wanyu nĩ maũndũ maku na mũciari waku hihi nĩ maũndũ maku na andũ arĩa hihi mũkoretwo mũrĩ hamwe nao angĩ magakuguraria no kaigua kĩhiko ũtangĩhota kũmohera rĩ twarora twathũrima twĩ bũrũri witũ wa Kenya tũrona atĩrĩrĩ tũraingĩrire kũrĩa thĩinĩ wa Europe tũraga tũraingĩra kũrĩa mwena wa US tũraga tũrathiĩ gũkũ East Africa tũraga no tũingĩra Kenya gatura kanini mũno gĩcigĩrĩra kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũracemania na ndagĩtarĩ Bishop JJ ũrĩa gũkorwo agĩtũcokeria ciũria icio ciothe koguo ũrĩa kĩũria gĩaku kumana na ndagĩka ĩno nginya rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩnĩkĩrie tabarĩra ya ũmũthĩ gagĩkũnyita ũgeni gagĩkũhoya tu ndũgakũnyegenyũra mĩtambo ũtirithanie hamwe na ithuĩ na ũrĩa ũngĩhota tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkinyĩra mũndũ ũcio ũngĩ ririkana wewe thĩinĩ wa Facebook ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩshare no ĩtĩkĩra gũfollow thĩinĩ wa page ciothe cia Dr. Bishop JJ wewe thĩinĩ wa YouTube kanya nĩko gaka ĩtĩkĩra kũhinya gakengere kau nĩgetha o mũthenya wa mwambĩrĩrio ũgakoragwo ũgĩtwarana hamwe na tabarĩra ĩno ya URIA JJ show na kwa ihinda rĩrĩ nĩ yambĩrĩria officially. Good afternoon sir. Good afternoon. Yes. Thank you. Ndatĩka mũno asante nĩ ũkorwo ngĩkũhost thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ ya URIA JJ nĩ amu thĩinĩ wa mũtũrĩre tũrĩ naguo na thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrakorana namo mũthenya nĩ maũndũ maingĩ mũno matũrigicĩte na tũkaga mũndũ ũngĩtũcokeria tondũ ndathi he mwendwa wakwa akanjĩra hihi tanga maũndũ ma kwanyu na tokorwo nĩ mũciari waku nĩkĩo kwendete tondũ hihi wĩ kĩhinganda rĩu ndacũthĩrĩria na twacũthĩrĩria hamwe na arĩa tũrerorera rĩ tũrona nĩ wega ũtũcokerie ciũria ici ngũkũhoya ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri kwĩra camera 3 nigetha ukĩmũnyita na kĩogeni nigetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra mũthenya ũmũthĩ mwĩroreri wakwa wa tabarĩra ya URIA JJ nĩ ndakũgeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ na ndakũgwata ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ ĩno nĩ episode 5 if I'm not wrong kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ tũkĩũranagia ciũria tũgĩcokanagĩria tondũ kũũria njĩra ti gũkĩga na rĩu ningĩ njĩra ya mũndũ ũmwe ithiagĩrwo gũtuka nĩkĩo tũrĩ hamwe nawe nĩgetha tũtwarane nawe na gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ hena andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie maũndũ ma gũtarana na ngĩambĩrĩria maũndũ ma gũtara andũ kĩmĩciĩ kĩmũtũrĩre gĩũtũro kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ kwarĩ na policy ya atĩ no nginya mwana akome ciana ikome nĩgetha tũhote kwarĩria andũ arĩa marĩ kuo by then ndarutithania ngorani ta mĩaka 20 koguo kũrĩ andũ merirwo makome mataiguire nĩkĩ ndaugaga na rĩu nĩo mokĩrĩte na rĩu hĩndĩ enda kũmarĩria hĩndĩ yao tondũ nĩo maranjigua hĩndĩ ĩyo merĩtwo makome matikaigue kĩrĩa ndoigaga na rĩu ndarora ndĩrona ndahota kũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩigana ũna gĩcunjĩ kĩa 8 kana gĩa 10 kĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnjigua no matianjiguire tondũ merĩtwo makome rĩu tondũ nĩo mokĩrĩte nĩo marahika nĩo maraciara nĩo maretha wĩra nĩo mara invest nĩo marakomba nĩo maraigithia rĩu tũkenani tũkĩmarĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩao tondũ arĩa manjiguaga marĩ na ũhoti wa kwĩrwo o mokĩre makomete aingĩ ao nĩ matũtigĩte na ngĩrĩngĩti active maũndũ-inĩ marĩa tũreka so that is the reason why we are here truth na thengio mũno ta niĩ ũguo akorwo kiuga
ndakoragwo ndina kanyitira na ngero ndikite homework koguo ndire na wigiriririkire ukorwo ngithikiriria mutungatiri JJ koguo ngakirwo riu ithaa riu koma tondu rucio ni gokira tene koguo ngaigua ndikite muno ona ukorwo ndiri nawe. I'm so much privileged and I'm so much humbled tondu ugoro rigi guthikiriria mundu uria wa ndimayaga hindi ro munini waco ukorwo niwe mwikiranitie nake ri ithu ucio ti ngai koguo ngaicokeria ngai ngatho ni undu wa undu ucio na muthenya wa umuthi ri ngakira mwirori ati ciuria ciake ri no nginya cikorwo cigicoka because we have the right person in our studio na ndimere thini wa studio iria turi muthenya wa umuthi nyititwo ngeni ni Kahawa Rainbow Resort goko nikuo tafari ya muthenya wa umuthi turakorwo tukimikira episode 5 na ngwire ati thini wa Kahawa ini uyu ugikorwo wina gikundi o giothe ugikorwo wina mucemanio wothe ugikorwo kienda kuria kindu na nigetha kindu kiu gikorwo ukigua ni kuri kuria na ni kuri kindu kihariririe na ngwiraga ati ungigathie handu we wetirio cireho hau umenye kindu kiu tikiharirie wega no ngira kindu kiharirie wega na nigetha ukorwo kigua wega wona wakiria ukorwo kimenya ukorwo kigira gukwa Rainbow Resort iria mwena wa Ruiru na ungikorwo hihi ni hende murakorwo mugiko hiki ni ucareti handu ha guthii gukorwo mugithia hani na mwenda waku ri tikungi no kwa Rainbow Resort kono ko kianina kono korwo kimacerera na maundu macio mothe ni matangikire ni thini kana thini wa studio citu ciri guku muthenya wa umuthi na oroho utikena kambuni ci tunyitite ogeni na kambuni ci tumagaretie muthenya wa umuthi na tuguthina mbe tugicigwetaga ta kambuni ya Topaz Driving School na kambuni ya Topaz Driving School kwa ihinda riri nio matongoretie horo wigi gukorwo makiruta matereba maria makoretwo mena wigiriki thini wa barabara nemu ihinda riri turaingira ria uhoro wigi ukorwo andu magikena ihinda ria ukorwo ria Christmas na maundu maria matiganite thukuru arekia kuhingwo mundu ni abataraga mundu ukumukua na to kumukua tu mundu ekwihokera rugendo ru nao Topaz Driving School areme mwana wa Ruiru magakwira atiriri ihinda riri ni wega ukorwo kirehe mwana waku hihi mwondo waku ni hindura kugumugurira gakari ona kana hihi we uri hau na no wende ukorwo kigira thini wa gikiro gia ukorwo ati no wende ukorwo nginya ugitwarithia ngari thini nginya wa thirikari ririkana matereba ma thirikari ni hindi maroyo na umenye kuria kwega muno ungiruta ndereba tikungi ni kwa Topaz Driving School ugira kwa ni hamwe na uri ndukema uri na beno niyo 07 Topaz Driving School niyo 0741 93 4209 0741 93 4209 kana 0703 555 111 na toguo tu 07 aboe na beno 0703 555 111 na toguo tu gwire atiriri ati ginya we mwana waku arete gukorwo agitiri ha githomo ko mena ginya computer college macio na mangi maingi neguthi ngigutarageria hamwe na kambuni iringi ta Golden Dreams ora hamwe na DLC ora hamwe na kambuni egwitwo Brandon Event no kuhinda riri akithamba joe kiuria gukia mbere kiro tutumeire tondu tigura gukorwo tugita maregu na wa kana mathani ma ngai ndagitari maugite ati maugite atiriri ngai riathani ugite atiriri ni wega gutia aciari aitu nigetha matuko maitu maingiingihe tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingiingihe kiriru kiria kana riathani riria rikiraniro hihi ri riathani riri ya gatatu thini wa mathani 10 ri ngai ni kiarorire uhoro wigie kugongerera uhoro wigie kuongerera miaka thini wa mundu wa mbere ngai arutire wira wake o rimwe na akirikia aruta wira wake akiurikia akiutiga maundu maingi me automated na hinda ngubundithania royo niguo njiraga andu maundu maingi ngai amatigire mahana tari kindu automated ati giki nikio kiritwaraga kiria na kio giki gigatindika kiria uguo giki nikio kiramini giki I don't know how that we are getting me no tore wonaga ngari warurumia cabi ya nje kuhiuria engine yo kahiuria ngia kahuria maguru finally ngari igathie uguo ni kuga atiriri thitima cingiura kwena generator ri yakanaga automatically
ikaruta wira uria thitima ikurutaga na ciacoke kahora iyo niyo meaning ya kiugo automatic kana kindu automated so maisha maya Ngai uria mathondekire amathondekire matindikanage ati we ko ni ugwika uu we ko ni ukugia giki waheana giki ni ukona giki na hau niho andu ingi matari mamenya ati rohoro wa gukuna wa gutura muoyo arikire tene indo ici ciothe wonaga guku thi Ngai acio mbire mbere yitu tondu nigetha ombe mundu ombire mundu muthenya wa mwisho biu ambite guthondeka everything mundu niwe warigirie agicoka gikirora atiriri tondu Ngai ni busy ena andu aingi muno ena indo nyingi muno nyamu cia githaka nginya ingi itoi kuhoya riu tiga nyamu ino itagwo mundu yui kuhoya he nyamu ingi citoi ona citeyoi nicio cietagwo marito maria cietagwo riu koguo Ngai akiuga tea thoguo na nyukwa uture matuko maingiri it's kind of ni akuhe muturire kana akuhe muoyo ni woka wi muoyo acoka hakorwo nigetha we utuike ni ugukari hena mundu uretwo thoguo na he mundu uretwo nyukwa tondu riria Ngai anjirie athondekire creation amiumbanirie creation hamwe na recreation cikinyita no ndo umwe creation yekikire once recreation ni continuous ati ni kuga atiriri ni ekira mbegu thiini wa mundurume na nekira itumbi thiini wa mutumia nigetha make recreation koguo mundu ndangiclaim ati ni ombire mundu ombirwo ni Ngai no horo igie guciarithanio nigetha maingiheri hau niho mundu okeire God created man recreated no anyita na mundu wothe wa create akoragwo hana founder wa kindu kiu ne mwambiriria wondu ucio koguo mami wa mundu na nyina na ithe wa mundu ni mahana tari o founder a muoyo waku tondu nio makuri create in the spiritual realm kana thini ya kiroho ri wombetwo tene ni Ngai no kare kuture no kuria watuire o uria wari thini wa the ya roho no ni hatu ikatiriri roho uyu witwo kahura ri nigetha tuhe mwiri tuhe body no gena ritwa no choke ukoragwo wina belonging na mihaka na boundaries and entitlement nginya tuwihokere muthuri muna na mutumia muna nigetha metagwo nyina na ithe wa koguo inde mundu atuika ithe na kana na githwari tuge baba kana githuku tuge father you find something to father is founding no wa found kindu no atuika ni muthingi waku ene wa wigirira it is therefore natural ati no nginyo gitia thoguo na nyukwa in that cause re ugiture matuko maingi na in opposite wage gutia thoguo na nyukwa ugiture hinda inini Ngai akiaria uhoro ucio ri awaritie ewendini uria ari naguo wakiambiriria ati andu ni megutura mari andu na matahara nyamu na mature muno na makenete na mature mari andu me hamwe na mature mari andu akenu na mature nginya matuko maingi na mature matuko maingi challenge area nene thini wa kiuria kiu wa juria ri ni tondu format area Ngai ari nayo within no time ni a disruptirwo ni athogothirwo oreo tondu no reo hawa erire itunda na makingatwo mugunda koguo immediately raini ya Ngai kana kamubango gake ri kana kabiacara gake gakihana ta kamba kuwa mathi nja ya mugunda ri magi ciana cia ikiruta magongona umwe wetagwo Habili agitikirika wetagwo Kaini rikiregwo akimuraga already riu tonja gutera ini distraction kuma reri-ini ria ya Ngai na raini ria ya Ngai ria endete nigetha rukigo tia thoguo na nyokwa gikorwo that meant that there was no rebellion intended hatira handu intended no kagia rebellion ire gituma mundu akorwo ti we na nyina na ithe hena issues but since the beginning okumokia beria hede horo cio waririo ri makiuma mugunda wa Edeni na magithi makiruta igongona Habili akiuragwo na muru wa nyina Kaini and rebellion started oro gikuhutatanira ukiambiririo ri koguo tha ici horo wa gutia thoguo na nyukwa is a discussion tondu wa mbere ri thoguo uyu uratio eha eha we thoguo cio nigetha atio afario hare ahurugite no hakorwo ringi switoko na ndira matwiroreire haha na bane nene yo eroria kiuria kiu thoguo na nyukwa ni sawa eha thoguo URIA JJ thoguo igere me at large
me githaka ni mahurire weru aingi makui ndio tutigana na makui tondu kuu ni natural ni tuge thoguo aingire ti responsible thoguo aingire matiganairie kire maciarire koguo haha hatia thoguo na nyukwa ri we ni ui fiu mamu anywe haha arahurithania muthenya no tuko arahaso muthenya no tuko arendia miariro na akendia makara nake uria mari nake nigetha maguthondeke ri ari uguku akinyua ari uguku bara ogwe murebi nio mareto deadbeats ona yo na ti deadbeat ona ndingiko hi dead ona ndingiko hi beat ni tondu riu ri deadbeat no menya dead na beat icio ni ciugo igiri kuri mataki kuri veginya ukoro deadbeat ni tondu uria riri he is not even himself he's difficult to himself he is a challenge to his own self and yet the Bible ni rauga tia thoguo na nyukwa now here we call this a very little discussion tondu kweteo yo guku bona kahura ni nginya we uratio we wenyewe weige in a position ya gutio koguo wa gutio ni kirino no nginya korwo nake ni teithitie na no atike no nginya mwaneki wa mwatu ni wambaga kwianika ndungianika mwatu handu tabite kuhaica wamba ukahaica hau mwatu uracurio na ukarora wega we mwene niwe wambaga kwianika na ukarora njuki iriuma kana kuiringiragira naku nikio gikuyaugire mwaneki wa mwatu ni wambaga kwianika erorerwo riu koguo haha hena issue iho ya andu maradima ndigitio gitari worth tondu guciara kahora guciro ni discussion ine tuli discuss muno oi tondu kikuyu-ine ni tugaga kaingi guciara ti uriri guciara ni kurera no kore mundu waciarire ciana gicite cikioyo ni muthuri ungi agicirera agithomithia na gicituika ciake na agituika ni we baba wao no ti biological to ti wakiri uriri na nyina na that person deserve more respect gukira uria warutite wira uria na ru kaingiri tuonaga tondu waingira hau ri reka tuthiite naho eta gukutamba nayo reka tuthiite naho ni atiriri maita maingi kungigio mwana wa muiritu na gukorwo muciari ucio tu wa murerire muciari uyu wa muciari ne yumiragia hindi ria indo na kwanja hindi ria kuratuga nitagitanga tugata kahora ni uraharuka kuria na mirau ngari mukoiko ciharurukite mikoiko kwezi ni uranyita ni uraheo tukiria tuingi na ita tu phrases tuingi utarameta hau gabere mikoiko ni kuga ngari ndito ciharurukite tumumete thutha uria muciari wona igua ri akeyumiria kauga nie mwene guthiaga atia ucio ni undu wa thoni muno na ni undu wa kiha muno gutuika muciari hindi iria kwina bata kana hindi ya gwatuika ni kwagia kindu if you are never there hindi ya thina warehagwo you should not be there ona riria thina urehera it is very true ni nyonete andu magitengera magatuika thaki na magatuika andu popular ukona gathuri ke yumiria for example reke ngwende ni hakwa ni mwenyewe na nderire wa kirumba ndeto icio me am a son of a single mother so whoever was there I don't know him and it's not a problem for me to know wambere kahura ino ni discussion nditu muno urehire tondu haha ni ndrona thimu-ini yakwa mundu uranjuria ati kana murio ni aramuthumbura amwonie ithe na ithe ni amateire aranjuri kana wega kumuonia kiuri ki unyitire tondu tukudiscuss haha tondu most of the ladies riu aria makoragwo me mothers no matire na thuri ciana nyingi cio ithe ni akinyirwo ni rori na rori ino no ndigagwa hikai yagerete kundu guothe to rori ino ni oragire ndu nyiri ni oragire mundu ndunduri gugaga fa mundu ri baba anyu andikanyagwa na rori no mene kona ciothe cia bururi uyu tondu woria ni kuwiragwo nginya kundu wiragwo mairisita na tondu mairisita nginya thubukia kwa karagita ukaigwa ati mundu ati baba oragirwo ni rori ukarigwo rori ino kayathiururukaga ikioroga kwa thuri tu ni tuli discuss rori iyo kana hau thutha hanini tumimenye ni yao and who is the driver of this lorry na ru njuririe tondu ndikino tungiuria ri rori iyo niwe hari pakito ni njui iyo ni nguko yoro ayo biu nguko hero nginya no twarithagia nguko ira nginya driver rori iyo no riu ri ithe uyu watuika muciarire na muiritu arahika ri ithe uyu watuika ithe wa mundu riria mundu a succeed biacara-ini ri riria morio athurwo munene kana tuika muheshimiwa ri riria morio atengera mahenya ona thahabu ri riria muiritu wake ahikio kundu kwina indo ri hindi niyo waumira utuike baba ri you don't deserve gitio giki na reke ngwira wega muno kahura pio na wega ngororere handu he haha tondu ni nyendaga guikira ngiroraga handu heho ibuku ria koro cia
Akolosia ithatu muhari wa 31 Colossians Colossians nĩ wĩtagwo wa Colossae na Gĩkũyũ tũtikĩmĩtaga wa Colosia. Haya, ũngĩthoma verse 21 yugaga very well ati koja yugaga once fathers ati it's warning for fathers nĩ mũkana ũrekererwo aciari nĩgetha matikae gũikara meĩre ati they are enjoying monopoly ya rĩandĩko rĩrĩa rĩa tĩa thoguo na nyũkwa ũtũũre matukũ maingĩ such that you can abuse that position nĩ ũndũ Biblia nĩ ya kũhe karaini ga kũdominate na yonania ta ya kũprotect wĩ mũciari na Biblia yonania ta ya kũhe powers nginya cia kuongerera mũndũ matukũ ati watĩo nĩ gũtũma mũndũ ũrĩa tũre mũno so mũndũ tocio angĩaga kwĩrwo ũndũ ũngĩ I mean angĩaga gũkinya kinywo breki kana akorwo harĩa ararũĩrwo speed rĩ no enjoy kĩndũ kĩnene mũno atĩ nĩ aratũma ndũre matukũ maingĩ no determine ngue no atige kĩrumi ũguo nĩ mũndũ waheo ũhoti mũingĩ mũno ũngĩaga gũcekwo rĩ o Bible ĩyo ĩũceke rĩ ona aciari angĩ no maũhũthĩre ũru tondũ mũndũ nĩ kũrega gũgũthomithia na rege gũgũteithia na kũrega nĩ ndagũciarire na kũrega ndakũrũka mĩo arega na nĩ ndagũciarire nĩ ndekire one ũhoro wĩgiĩ gũciara na kurera mundu uria uraciarwo na uria uraciara ni magire go create relationship later on warikia guciara you create a relationship na kiria waciarire nigetha mundu ucio menye weithe kana we nyina then take responsibility ya kumutwara barabara-ini iria yitagwo ya kwimenya ni kumutwara kwi muhunjia ni kumutwara kwi mwarimu mundu ucio emenye kiroho na kiumundu nigetha ahota gwitaukwo etaukwo kumana na hau ni amenya we ni mukabira uriku ni migiro ni iriku irumi ni iriku thahu ni uriku mundu ucio ni anyita njira yake ni athii riu we ta muciari no ikare the weterere kurira kiria wahandire but haha ohori mandiko ta kuri thino Colossians chapter 3 verse number 21 irauga ati warning for fathers or it's warning fathers kiugo kia mbere kauga atiriri do not embitter I wish ni tuma na Biblia Gikuyu do not embitter ko embitter ni kuga atia nigo provoke ndukamureke agie na kurakara marakara bitterness ororo do not embitter your children mutikarakerie ciana cianyu mutikatume ngoro ciao irore igathina mbere kauga atiriri oyo do not provoke your children that's another version NIV version ya Bible irauga do not embitter your children King James ESV version ikauga do not provoke your children King James ikauga do not exasperate your children that's the Holman Bible we are to avoid embittering or provoking or exasperating our children so they do not become discouraged to the Biblia Gikuyu na inywe maithere menyererai kurakaria ciana cianyu itikamonyire rĩu ngwĩciria nĩndakũrĩkia tondu kũu nĩkuo gwĩtagwo koguo ndũkae kũgita mwana waku ndagakunyire ũmũcokererie utume akumene na akunyire na gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũnyira mũndũ na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ he mũndũ ũkoretwo ngĩthaitha wita mweri ũmwe rĩu ende nyina na nĩkũmũthaitha biũ tondũ njĩraga openini nĩkĩo ngwĩra Bishop I hate my mother but wathikĩrĩria rĩ no nyina wamũtũmire amunyire endesi witoko na thaa ici kũrĩa na kena irĩtu maratũigua na kĩmenja ya bũrũri ona ngĩme mabũrũri marĩa andũ aingĩ magarĩte na gũkũ Middle East na Saudia na UK na Australia na kũ magĩetha indo but they are not friends of their mothers. They are not friends of their fathers. Yes. Tondu aciari aya ao ri matietĩkĩrire kũrũmĩrĩra kamũhari gaka nĩ maenjoyire harĩa hatĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ agĩkoya agĩtue rĩu ena all powers ena veto powers nginya rĩu no agũtunye indo ciaku toguo gwetire atĩ mũndũ nĩ aratũma kĩndũ ũgatũma mbeca ũgũrĩrwo mũgũnda na nĩho tũrenda gũka then your mother or your father takes it all na still nĩ expect gĩtĩo nigo thoma atathomete akorocia ithatu okay na nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ twarĩra andũ mambaga kwarĩra nĩgetha tũmenye direction ĩrĩa tũkuoya ciũria ciaku na ngwĩciria nginya hau wakinya we nĩ wataũkwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩa ihoro igi relationship ya mũciari na mwana wake na maũndũ ma nyũmba nĩ maũndũ marĩa matũmĩte andũ aingĩ nginya marĩ nja wa bũrũri marĩa gũcokoroka kana marĩa kũhũndũka ũgakora mũndũ gũkũ Nairobi ikaraga ode agacoka ekore agĩthiĩ mathiko mũthenya wa mũthia hihi tokorwo nĩ kũguraririo aguraririo hihi mũciari akĩmũthingĩrĩria amũmene nĩkĩo kũigua engraving kana gũndũ gwĩtwo akĩmũcoka
akimũcogotha kana akimũgita nake mwana ũrĩa akimena mũciari wake. Koguo bitterness yo rĩrĩa ingĩra thĩinĩ wa mwana nĩyo twamba kwaria nĩgetha tũmenye atĩ namo mandĩko rĩ marauga atĩa mwana ũcio ũngĩkaumagara one wega mwana ũcio agĩkaumagara one thĩna. Macio mothe tũracokerio nĩ Dr. Bishop JJ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngakũririkania thiĩ na mbere na gũsubscribe ũthiĩ na mbere kũhingũra kengere kau na ica ikuhĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkwĩraga atĩ no ũtuĩke member thĩinĩ wa page kana thĩinĩ wa YouTube channel ya Dr. Bishop JJ harĩa oro mweri ũrĩteithagĩria channel ĩno gũkorwo ĩgĩka maũndũ mega na gũkorwo ĩgũkinyĩra report ici no maũndũ mau mothe nĩ wona wa subscribe no hihinya kengere. Maũndũ mau mothe ndĩragũtarĩria nĩ ũrĩtũnganaga namo thĩinĩ wa page kana thĩinĩ wa YouTube channel ya Dr. Bishop JJ. Kĩũria kĩa mbere. Good afternoon. Good afternoon to you too. URIA JJ he. Ngoretwo ndĩ gaf ihinda rĩa mĩaka 5 na ngatũma mbeca ciakwa kwĩ my mother who happens to also to be working here in Jamhuri no bũrũri-inĩ. Nilimtumia do ili anijengee plot. Nilikuwa nimebuy before niende after shida za kuishi na Waiguru nĩ arĩa mamandĩkĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ Waiguru? Nĩ Waiguru. Koguo twahota kuga Waiguru meci nĩ governor atĩ na Waiguru mwena wa Saudia mwena wa especially mwena wa Saudia, Dubai, Qatar amandĩki mametaga Waiguru. Mametaga Waiguru. I didn't know that. Kuishi na Waiguru okay kejokera nilimtumia do ili anijengee plot. Nilikuwa nimebuy before niende na after shida za kuishi na Waiguru huku na contract kuisha I came back just to find my mom amekula pesa yangu yote wakiwa na mwanaume beshte yake. Okay. Akauza plot na kutumia hiyo pesa na hata hana haya kuniambia hata mimi nitafute mbaba anisaidie. Niwachome kwa nyumba, nijue, niwapeleke kotini. My bishop kindly, should I take them to court and make sure they rot in jail? I'm so disappointed, stressed. Papa, please help me. Hau nĩ horĩtio mũthamaki ũmwe hĩndĩ kwarĩ ng'aragu Samaria akĩũrio kĩũria ta kĩu agĩtarũranga nguo ciake akĩũria kaĩ ndĩ Ngai akĩnyita nguo ciake agĩtarũra nake mũnabii wa Ngai agĩtũmana ocigo iria ngwenda kwĩra mũirĩtu ũcio atĩ rũciũ ithaa ta rĩrĩ kĩbaba kĩa mũtu wa ngano gĩkaumaga ciringi nakĩo kĩbaba kĩa maguta ma kũruga gĩkaumaga o ciringi. Nake mũndũ ũmwe akiuga gũtingĩhotekeka ona korwo Ngai ahingũra igũrũ riũrie mbura nake akĩrwo utakura kwa macho nĩ ũkona no ndũkarĩa. Rũgano rũu nĩ rwandĩkĩtwo na ibuku rĩa kĩambĩrĩria chapter number 11. Mũndũ no athome. It is a moment of discouragement. Nĩ ngũiguĩra mũirĩtu ũcio tha mũno angĩkorwo nĩ athũkũma indo ciake na acokanĩrĩria indo ciake Paulo amerite oro nao na nĩ ngwenda ũgũcokera rĩngĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 21 ona wa Efeso no yugĩte the same atĩ inyuĩ aciari tigagai kũrakaria ciana cianyu mũtigatume imunyire. Wa mbere wamenye ori hande haingĩrĩte kĩnyirano nĩ anyirĩte nyina nĩ anyararĩte nyina nĩ akinyĩte kũigua mami no wanjĩka ũru na ndũnanjiguĩra tha. Ona gĩkorwo Biblia yugaga atĩ mũndũ wa nja ndangĩriganĩrwo nĩ mwana ũrĩa ongithĩtie na ũrĩa anyitaga na ciero-inĩ ciake no nĩ coke kauga ona ko mariganĩrwo rĩ niĩ Ngai ndingĩriganĩrwo nĩwe. Wa mbere mũirĩtu ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ndageke ũru oro na ũmwe either kũmanyita kana kũmacina kana kũmoraga kana kũmabangĩra ũndũ wothe nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩhaga rita rĩngĩ na rĩngĩ etĩkĩre o ũndũ ũmwe kũhe ngoro yake thayũ acoke ehe distance. I normally do tell people so we had distance wambe heranĩra na andũ arĩa tondũ let me tell you kĩndũ kĩrakũrĩa ona kĩngĩkorwo kĩendete atĩ ndũngĩkĩiga mũciĩ mũtirĩ mũndũ ũkoragwo arithĩtie ngui nĩgetha mũrĩage oigĩte ngui gwaku nĩgetha ĩrĩage ageni no tiwe. It's not for eating you nĩgetha ĩrĩe oki arĩa mangĩũka. Ndũngĩhota kũiga ngui atĩ ndĩrĩgire ĩno ngĩinũka ĩkanũmaga na ndĩmĩendete mũno tondũ ona hwaĩ no ĩranũmire. You cannot do that. Ndũngĩhota kũiga kĩndũ gĩa gũkũnyarira kĩu kĩragũ stress na kĩu kĩrakũritũhĩria your life that making your life difficult. Niĩ njĩraga mũndũ ona kĩngĩkorwo gĩkĩega ta kana gĩkĩa bata atĩa just keep a safe distance. Wa kerĩ
muiritu ucio ndimwire ndakahake moko make thakame. Okay. Areke moko make maikare me matheru. Tondu when kahura your hands are clean, Ngai no akurathime ori ngina ringi. Wow. Ngai ni wa raudi nyingi muno. Bio. Aya bio. Ngai ti warithathi imwe. Ngai ti wa chance imwe. Kiuria thina ni uyu urakario point number 1 uhuthire moko maku guita thakame already ni wathaha. Koguo moko matikamukira kindu ringi. Niwe ni wathaha. Tondu moko macio ti matheru. Ti matheru ni magia thakame. They are blood stained. Koguo matingigwethera kindu ringi. But ungihota kunyita ngoro yaku mi address. Umire uyu mutumia no mutumia utari angi no haria tu amba hatikire gukorwe mami. But now godiru nake like any other woman. Na ni go keep ka distance. Tondu gitio no waigua ti forced. Asha, ti forced. Na ona acio matinda magithiritania andu na irumi ati ona no gutigire kirumi ona ndahota gutigire kirumi na ndekundu arathi itondu ngigitika kirumi githi Kiambu ati ndakinya kia kino na ndatiga kirumi muira njoke ukoro unyititwo ni kirumi we asha ati uguo kirumi gitikoragwo uguo kirumi ri ni Ngai ukiheaga muoyo kirumi gikiragwo muoyo ni Ngai. The Bible says ne Ngai wikiraga kirumi muoyo. Ito ni kuda kuyuria tiriri athie kungengana tondu noigua nyina ni amwira ona hata wewe pata mbaba utupate hii mali. No wanyita ungeyuria tiriri muciari uria wa uyu atone muciari wake tondu hatwambi na kindu gitagwo muciari ri ena wigiririki angeria mugaru mwana ucio moko make kana muturire wake waberie ndiro o haria muciari uyu atwikire agire gutwika faithful he mwana agitwika muhami ni orirwo ni uhoti okay wa gukorwo muciari wake hinya wake wa gumuciara ni etunyire iri ndari kirumi angimuruma waregeirwo hau koguthi aregire hare post yika okay niwe werengeire uhoti ucio ri hinya ucio ukehera ni ta rure ithu ugu tukoragwo turia tungatiru gaitiririo maguta ingenda kuri belo uhoti uria niguo utunyagwo we ugutigwo uri JJ no uthinjiri thiini waku gutiri koguo no utigwo uri wa matha but not a parent. Na unyite wega muno. We have very many fathers and mothers but they are not parents. Yeah. Ohoti wao kuna parent ni atunyirwo father and mother matigota gotigira kirumi no tigiro kirumi ni parent na parent ni otutigiria anini muno tondu father na mother ni maiyaga mundu father na mother ni megukuhiuria father no enginya mutumia waku mother no enginya muthuri waku enginya mother iniro ne aroire muthuri wa mwari acio metagwo mothers and fathers but parents don't do so. Parents don't do so and the parent nio meno hoti wa gukurathima na gukuruma not anybody else. Na ndio wa parents kurathima na kurumana ri ithu nigetha mitambo na gukinyagira o muthenya wa mwambire ririkana we kambuni tu magayetie muthenya wa umuthi ngurikani kambuni ya mbere ni Golden Dreams Land and Properties Limited aria makorwo kure mwana wa Ruiru Bidia House gorofa ya gatatu ngwire ati mena migunda kure mwana wa Malindi maramita Malindi Precious Gardens daika 25 kuma Malindi town na agakwira ati manakwenderia kwa ngirigana rimwe tu na kuri muguri wa cash na we wa installment makwira ati no ukorwo kiriha nuthu ici gikorwo kirikia kwa hinda ria mieri 6 na ukorwo kiriha na ngirigana ria 20. Oho gwire ati mena kore mwana wa Matu Ayana Gardens daika 15 kuma Matu town haria marakonderia kiage 50 by 100 ngiri magana mere ma 80 no ndu wa URIA JJ show magakwira ati mena offer muthenya wa umuthi haria marakonderia instead of 280,000 makode ngiri magana mere ma 50 na muguri wa cash magakonderia ngiri magana mere ma 40 no waraniri hamwe nao kora na beno 0718 00 4455 0718 00 4455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wana tunoge moyo wothe urikane DLC Fashions areme hare mwana wa Lumumba Drive na matomete tukoro tukikego uguo na tugakorwo tugicaina uguo twina mutungatiri Dr. JJ aria muthenya wo muthe urakiona twina matonyo maya okakiona tugemetio uguo kakorwo kimenya ati ni DLC Fashions aria matigagira ati we uhoro wigie guthera no uhoro wa gutigira ati ni wekira nguo quality to gwikira tu niwekira nguo quality na ni nguo stagituma hihi no nguo ngikira utare mundu ugie mundu tondu horo wigie kuona ni utumaga maundu mangi merekirio to gutwirirwo tukemberia ati ngari wona wa start maundu mo makoro moka merekirie ririkana no korokera ni hamwe nao makoro hare mwana wa TRM Lumumba Drive 0723 49
6005 0723 496005 nä gå thiä na mbere ngä kå menyithagia kambuni ingä nyingä iria citumagarätie nä ciatåma atä we å korwo ikinyä rwo tabarä ra ä no hau na njä ra ä gwete kana njä ra njega må no nä å ndå wa parents na må ndå å gwä two parent na father kana mother not parent nä å ndå wa parent na father rä kä å ria ä gä kä muthuri angĩciara na mutumia wa son yake nona harĩa wahutĩria agĩrĩirwo gwĩkwo atĩa please ũria JJ atĩ muthuri angĩciara na mutumia wa son yake ĩni agĩrĩire gwĩkwo atĩa muthuri atonya nyũmba tuge agĩthire Parental kana muthuri athire akĩigua nĩ aciarwo athiĩ arora kana karĩa ona ũrĩa kĩmwana gĩake kĩamũruta ona we erute in person no korwo onire kĩmwana kĩrĩa gĩtina mũruta wega no korwo arorire atuo aciarwo rĩ andũ rangio tasa athiĩ akĩrora akĩona ũyũ nĩwe mwatu atĩ kaura bana reke njoke ho tondũ kahoranĩire kidogo andũ arora ndio wenda gũciarire wĩ mũrũ reke niĩ ndĩrehe ndĩ original in person au hakairĩtu karĩa akera ũcio gĩko kĩu ĩkĩte akarehe mwana ũcio rĩ niĩ no ngũhe ahana ithe mũtiraga kũndua ũhana no ndĩciare beta na ndĩhane wega atĩ wandora ũguo kon I resemble nĩ ka resemble guka guka we ũguo wĩra ũyũ nĩ ũcokerwo wĩra no ũnjihokere ũthiaga atĩa rĩu no ho twakorwo twaria ũhoro wa parents na tuga atĩrĩrĩ hena change nene mũno kana ũtiganu mũnene mũno wa baba na mũciari fathers can be anybody and there are many father all over hata baba taifa tunao baba wa chama etugo but parents are very few because parents are made of sacrifice na kwĩhotha na kwĩneana na gwĩkĩra mĩhaka wa mbere muthuri ũcio angĩkorwo nĩ onanĩte na mũka wa mũriũ na makagĩa mwana nake muthuri ũcio ndagũthiĩ na mbere mwanake ũcio ndagũthiĩ na mbere na kĩhiko kĩu nĩ agĩrĩirwo gũtigĩra mũtumia ũcio ithe athiĩ na mbere nake na athiĩ na mbere nake mũka tondũ wa mbere mũndũ mũrũme mũndũ mũka wothe wanonana kĩmwĩrĩ na nyũkwa nĩ thoguo agunyiti ũguo na kama mutumia wothe anonana na baba nĩ maitũ ũcio nĩ mami ndona wahuka kĩnjũria atĩrĩrĩ JJ ndĩna baba aigana kana ndĩna mami aigana nĩ several no nyite kaũndũ gaka very seriously Biblia nĩ yugĩte wega ndũkanonane na mũka wa thoguo amu ũcio nĩ nyũkwa arĩkia kunana na thoguo nĩ atuĩka nyũkwa rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo haha rĩ na kĩũria kĩu ũranjũria tarĩ kĩmwe rĩ nĩ ciũria ngiri magana maingĩ tondũ nginya airĩtu rĩ nĩ mareka ũguo makĩmenyaga uni dadi wa chali yangu na nginya ũkaigua makĩina atĩ mimi niko na pesa kuliko babako na nĩ aramenya niko na pesa na ni za babako nĩ andũ atemagĩrwo rwĩga nĩ aramenya biũ ati kasikia vibaya na huko kwenyu kasikia vibaya no anyita na raro nina nyumba by the way ananivialera heji boge igwe sike inwari iko the communication is direct ni vialera ati ni na ndina bia na ni cia thoguo ni ndi sawa na gugukira na mecire ndi nacio ni cia baba wanyu tondu one morning jikarite handu guheo karugano kanini ndetirwo ni muthuri murata akĩnjĩra ũkana ũhiũhe ti kwega ngĩoya ngari ona ndiegwĩkire matonyo ta maya ma mama DLC fashions yes ngĩkĩrorwo matonyo mahũthũ tondũ ndakĩrutũrwo nyũmba na rua na ngĩkĩra nyamũga ngĩnyitana na muthuri murata wakwa wĩrega kũhurũka wĩtagwo mũrũgami tũgĩteng'era kwa muthuri muthuri ũyũ nĩ nĩkĩ atwĩtagĩra atĩ muthuri ũyũ rĩ Mori uri nĩenda kũmuonia mũhiki ũrĩa arahikia enda gwĩka introduction amuonie baba mũndũ ũrĩa ndĩrakũrire ndĩrenda nĩ ũyũ rĩrĩa mũirĩtu akinyire rĩ
ithuĩ tũtikinyĩte ikĩo tũretwo twakorire mũirĩtu nĩ akinya no ithe wa mwanake nĩona already nĩ girlfriend yake na nginya nyũmba kũrĩa ikaraga rĩ nĩ mzai ũyũ ũrĩhaga ni yeye rent ni yeye no kadege ciria to nĩ ceraga tuge for example no jane no ĩkona mũhiki mũikaru wega mũno tondũ jane ciagĩte rũkobe mũno ĩgaceraga kwa mũirĩtu kwa mũirĩtu rĩu no the transaction is the clear na akora mũirĩtu mũikaru wega mũno tigĩte TV tikĩ mũirĩtu nduracaga wega no ni baba yako changia ushughulikia hii maneno rĩu rĩrĩa arehirwo mũthuri nĩonire no nĩ amakire mũno akĩmũria ng'ania no wĩke ũguo akamũria kehera agĩkĩmũra githio gĩcugurikire andũ methe gĩa kũrĩa rĩ agĩkĩgarũrũkĩra mũirĩtu akĩmũria no wĩke ũguo akĩmũra hata nimeshtuka lakini nimeona hata ndio poa sasa ndio poa kabisa juu akienda job tutakuwa tukiachwana sana wewe hata sasa ndio nimeona everything imeenda iko chonjo. Can you imagine such a lady ati ara encourage ithe wa muri uri ramuhikia ati no guo riu ni hathie wega tondu tire fataraga kuhitha muno tondu fata no athie wira tugatigwo so sokeru arituhe my first time asoke arituhe ndaramenya arituhirio nuku arituhitio ni mahiga kana muthanga ni kagotokana ni thimiti riu ndore twekire we had to place the devil's advocate riu ambe tuke devil's advocate nigetha kiundu kiria githire na ni twakihurunjire tondu kirumire na thahu na mugiro ri cinyitikaga uguo haria no hage kirumi haingire thahu family no ethahe tondu maundu mau meka ri ni maundu me mugiro ni maundu matagiriire gwikwo ndagiriirwo kuona ithe njaga ndagiriirwo kuona nyina njaga no riri na niguo ndirakoria kahura tugwika atia tondu generation iria iho iyo ni irenda kuonwo njaga URIA JJ itondire nenda kwaga kuona thoguo njaga no thoguo naenda kuonwo we ni arenda kuonwo njaga ni ndirenda kuona nyukwa njaga no nyukwa ni arenda kuonwo tondu mamu anyu agicera gwaku mamu wa mutumia kuri ohikanitie cera thikũ igĩrĩ akuoya rĩu wĩna nyina na mutumia na nyina rĩu we tatara rĩu we woete mathaini rũ na ohikĩtie mwarĩ kana kana mũgũcira na mathaini rũ kangĩgwĩta atĩa tondu ũrĩa nĩ mathaini rũ na nĩ mwacira nake kana kau gagũgwĩta baba inike we in line aya nake mutumia waku rĩ arĩtaga kana karĩ atĩa tondu ti sister tondu ka mũrũme nĩ son ere tu andar karaga karitwa kanaga kari tugethere ritwa kanaga kari maito mathaino ni arituha na niwe ne nike tugene ni kahua ni arituha mutumia ni arituha sawa ukaka mutumia karagwita dadi kaka jita dadi igaka kama thainiro kare gwitaga thia kama thainiro ri ni goka na omenyere kana license yako tongi kahana no kiuri ni atiriri kangejita atia riu ona ndire kahora tondi uri URIA JJ ikiuri ongere kana kau ri umenye tondu kama thainiro we ithe wa kana kau no tondu we thainiro wagirwo ko we son we brother iniro tondu hari mutumia we son iniro koguo at the end of the day you are your own grandfather you'll be your own grandfather. I'll be a very young grandfather. Your own. Wewe ngoine guka waku. Tara ugeto guka. Koro guka akahura maruga miogokira. You are your own grandfather. Arabu no tara tuge mathainu agikora menyerete ri. Ndege kuhiye kana turete na nigukeraga gwete guka. Ndanyito migwate gategera aku. Ndira jemere tira kwa murango guka. Ega wita guka. Ndi thoguo na no yo twitwo haria na guku mutumia ku ni acerire kana kana na gutua. Kuga at the end of the day githogothanio kiria kiha ugakorwo hana muini ucio inaga ati I am my own grandfather. Ati atarania ekorire newe guka wake. So nyumba no muingira ri ni mukota kurigicora gitama giki wa mbere gutira thahu ukirite ng'ondu eguo niguo gikuo kiugaga undu ucio no matige atigane na muiritu ucio kabisa na muthuri ucio atigane na muiritu ucio na mwanake uyu atigane na muiritu ucio tondu muka wa ithe angenda guthira mbere nake menyere muka wa mwari oire koguo magire kuherera ndeto iyo
marutiro igongona matherio uhoro ucio thire muiritu ucio thire na thayo na thiarere mwana wake na thayo, but it's a negative thing and too illegitimate. Yeah. All right. We nikore maundu mokaga magatumanira mundu na maundu macio marike kumutumanira mundu ucio akarigwo ni nako hihi angirora ngwire ati ciuri icio ciaku ciothe na ni nyinge muno muthenya wa umuthi tondu maundu maya ma muciari na ciana ni maingi muno na nguririkane ati tabara muthenya umuthi rugamiririo ni DLC Fashions na acio ndakorwo kwira makorwo kure mwana wa Rumumba Drive na ndakwira ati matonyota maya uratuona twikirite muthenya wa umuthi no ukorwo kimegwatira na no ukorwo kiraniri hamwe nao to makorwo ha Rumumba Drive na kwa namba eno ya thimu na nyita namba eno ya thimu ya DLC Fashions ni ukwenda kunyita namba eno ya thimu tondu niyo DLC Fashions namba ya thimu ni 0723496005 mutoriro ndukwenda mundu guikara nde mutoriro ni ukwenda mundu ukwenda gukorwo wina gibande na to wanyita gibande ukorwo kende nginya gukorwo gitwarithia gakari gaku tondu fashion ire yumirite ni mundu gukorwo agikua ririkana ungenda gukorwo uhigirire na gukorwo we dereva competent to dereva uguo dereva competent gwire ati dereva ucio no ukorwo ukiingira kure kwa Topaz Driving School gwire ati ku matereba kana aria maguthomithagia ni magubacagira barabara-ini na magatigira ati ukirikia kothi yaku umira wonete wira hau ukorwo kirani na Topaz Driving School na gikorwo wi hau na ndo ukorwo kihugira thini wa maundu ma kiriu tamatoraniria hamwe nawe no urigwa tiriri twi Ruiru Rainbow ri uratukinyira ati twi Qatar we uratukinyira ati we Europe we uratukinyira ati we Githurai uratukinyira ati we Kaifaga maundu macio mothe ririkana maundu maya mothe utangiohigira to thimu-ini no ukorwo ukiingira thini wa kure kwa Topaz Computer College gwire ati no ukaraniria hamwe nao thini wa 0703 555 111 0703 555 na no gwire ati wona wakorwo kigira ku aikone mwana waku na kono wenda gukorwo kihugira horo igie computer package ciothe Excel kono gwito spreadsheet maundu macio mothe maundu ma gwito mathabu kono wenda uka accounting na maundu macio mothe ukorwo kigira kure kwa Topaz Computer College na ndukariganirwo ati warikio kiuma hau ona utereba maundu macio mothe ni makorwo makigacira thini wa mutorero waku no kwa ni hamwe nao na mako hore mwana wa Ruiru ni thini wa 0703 555 111 yo namba ya Topaz Driving School ihinda riri turi ni ihinda ria magongona na ihinda riri turi ni ihinda andu megukorwo magithii mathiguku na andu megukorwo magitana ugeta andu anyu megukorwo mukirianira uhoro igie gutugana magongona ma ruracio ma mohiki magongona matiganite ni amu twi kimera-ini kiria tangiura horo igie magongona na kimera thini wa kimera giki ngwire atiriri no ukorwo igongona riu riakuritirie gugutanga ni undu ki Brandon Events aya ni afangi a magongona magatigira ati thimkara o magatigira ati ite ciaku tent ciaku ni ciingirana na rangi ure wendete muno koguo we ndurabatara gwitanga urabatara kumera atiriri nyendete blue nyendete gold nyendete kina nyendete kara fulani matigire macio mothe ni amu horo igie tent ite horo wigie maundu macio mothe ona MC wakienda uhoro igo ubangira na andu igana magoka makaria ki maundu macio mothe ri ni ukorwo gibangirwo ni Brandon Events ko ndukai gwitanga ni hamwe na Brandon Events kugerera namba eno niyo 0798 257 995 0798 257 995 ona ugikorwo wina baby shower ugikorwo wina ruracio uhiki ona kana mathiko maundu macio mothe Brandon Events ni megutigira ati maundu mau mothe ni magubanga na njira njega muno tugicokereria ni gukorwo ngikwira maundu kana kambuni ingi nyingi ta Golden Dreams na acio othe no kwa ihinda riri tukamba tuhumuke ririkana tutumire kiuri giaku kugera thini wa ng'enda citu cia kiriu kuria thini wa Facebook ni Dr. Bishop JJ kuria thini wa YouTube ni thini wa YouTube ya Dr. Bishop JJ uhinyaga kengere kau na ukorwo ugisubscribe na no gukorwo gikumenyithia uri ungihota gukorwo wi member thini wa channel ini yo tugicokereria koguo kiuri giaku na woni waku ni thini wa page icio ciothe ndukae kunyeganyira mitambo na turacokere kwa ihinda ritari cihi.
URIA JJ. URIA JJ. Shamba ni title. Nayo kabuni iretongoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens project irenda eka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhe na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utuchere Ruiru Towni, BD House, 3rd floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyaga mbere itanakuona nugia andũ mamenye mũno itanakomba na itanararĩra kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere. Njĩtagwo Bishop JJ Gitahi, mũtungatĩri waku wendete. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rutuike rugambi rwaku thimu-inĩ yaku, mundu akuhurira akaigua ihoya kinyaga mbere, tonya thimu-inĩ yaku hihinye *811*2227 hash o ringi *811*227 hash. Rwĩmbo rũu rutuike ihoya rĩaku ro nawe. Te mwathani kinyaga mbere maundu-inĩ makwa, rĩarĩ ihoya rĩakwa reke rĩtuike ihoya rĩaku o nawe. Ndahoya maica-inĩ makwa kinyaga mbere itanakuona nugia andũ mamenye mũno itanakomba na itanararĩra kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere. Abai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no ramenya uriu tigana ngari no smart muno no nayo gitwaro bengi mundu ni aheo runi kake mwirite wade ule hana thimu urahura igwa gwethete kidogo ate na igwa gwethire niki eka muhikira wako haire kamangu kamangu ni ngari arabundithio ate ndo muheithia muthomithie gutwara ngari gutwara ke gari oyo ti gari arabundithio gutwarithia ucio ni wendo arabundithio uyu wakwa eni andu akwo ndio ngari ucio ni wendo aronio muiko wakwa hau no marahambatanira na kamangu ona kabonge anjuritie nguhe advice ujeke atia yo mutware thukuru njega kuria guthomithio wega iriku ito pass driving and computer college abundithio gutwarithia ngari wega pass driving and computer college kamangu ni kunyona na hao kaguonie ukaguonie gacira uterefaine na Topaz Driving School tucerere umuthi Ruiru Avenue House kurigania na bengi ya KCB Thika Town turia kwina Safaricom Customer Care Limuru tuyo hau Equity Bank Ruaka ni kurigania na Clean Shelf Supermarket Makongo Thika ni Madaraka Market na Nairobi CBD tuyo Audioni o hau Quickmart. Tuhurire thimu muthenya wa umuthi 0703 555 URIA JJ. Ngatho cia mwanya muno murori wa tafara ya URIA JJ show hwaini wa umuthi ni guthii na mbere kuintera hamwe na ithuĩ kiuri giaku ni rendekithie riaku nicio turathii na mbere gukorwo tukioya na topic ya muthenya umuthi ni uhoro wigi relationship ya muciari na mwana na maundu maria muno marigicanaga kana maria makoragwo marekiriga riria maundu meyumiria thiini wa micii haria tondu hari na kindu gitagwo ituiro na ituiro ni haria hena kirumi na nicio ciuri iria twathii na mbere tugucokagiria na ngurikanie ati muthenya wa umuthi tunyititwo ugeni ni Rainbow Resort nio matunyitite ugeni muthenya wa umuthi na ungikorwo hihi ukienda kuhuruka ungienda gukorwo na massage kana ungienda gukorwo hihi ukienda guthii kindu gwitwo hari haingagirwo steam bath maundu macio mothe sauna maundu maku makorwo ukaigwa manogoka mwiri waku no wanogoka guko ungienda gukorwo kaundu kahiu yetagwo steam bath kaundu kahiu gakanogora misuri yaku nio he maundu ngigweta na gikuyu katuge misuri yaku ri no korwo kenena na Rainbow Resort are memo na wa Ruiru kana beno ya thimu 0714 675050 0714 675050 no korwo kimacera thini kana kuria mwena wa Ruiru nio gwitwo Rainbow Ruiru
Resort kana Ruiru Rainbow Resort. Ugikorwo uri hau no wende gukorwo ukenda kwigwatira ngundu ririkana muthio moto rugamirwo ni Golden Dreams Land and Properties Limited ara marakonderia kure mwana wa Malindi Precious Gardens dakika 25 kuma Malindi Town marakonderia kia gia 50 by 100 girigana rimwe ria 20 120,000 no kure muguri wa cash makonde shiringi ngiri igana rimwe tu kure mwana wa Matu Ayana Gardens dakika 15 kuma Matu Town magakonderia ngiri magana meri ma 80 no muthio mothe makajira marina offer na magakonderia ngiri magana meri ma 50 no kuri we muguri wa cash magakonderia ngiri magana meri ma 40 migode no yothe iri na ikari kwena mai kwena thitima na maundu maria mothe ungikorwo kenda kana ungenda kwaranĩria hamwe nao makoko kore mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu mahore thini wa 0718 00 44 55 0718 00 44 ori kirigo the kia mugunda kore mwana wa Malindi oro hamwe na korea mwena wa Matu na tugicokereria thini wa kiuria kia muthenya wa umuthi kana ciri we ututumeire he ciuria kana kiuria kiri haha no tukiragie kiuria ni tukwamba ona tugitamburaga ndore meja wa bururi tondu ni nyu mukiri haha tobe tutambure andu maigana ona mundu gutwa Castagal mundu gutwa Mother Wangoi mundu gutwa Elizabeth Isaac Horo Banika Gal Pastor JM Wanjiro Priscilla Nyakenywa mundu gutwa Blessed Lady mundu gutwa Masenims Mary Rukenya mundu gutwa Susan Wanja mundu gutwa Mother Wanja mundu gutwa Dere Esther Wamboi Win Elizabeth Washira mundu gutwa Wajiko Matheri mundu gutwa Mother Wagoi Val mundu gutwa Liz Njugu Kem Miki Elizabeth Washira Ororege Shix Kapienga thengio muno inyo the mato mando mericianyu icio ndirathoma thini wa Dr. Bishop JJ kure mona wa YouTube Margaret Wajuru thengio muno mundu gutwa Jacinta Juguna mundu gutwa kure mona wa Gaf agatwira we love you Bishop for your teaching teaching. My question is bara na Israel na Palestine neki marora no to go shokeria mundu gutwa Agnes wa Geshi and confess mundu gutwa Elizabeth Itiki Meg wa Joe Mash mundu gutwa Laura Gishovi Dennis mundu gutwa David Maina Faith Wangari Blessed Lady James Kawagare Elizabeth Washira Goge Lucy Karwambua orhamona Virginia Wagare thegi muno ni ndo gutumira ndomeri cianyu nicio hamona ciuria cianyu nicio turathi na mbere tugucokageria kiuria kire tugucokeria nakio nikio giki he mundu roria tiriri ati URIA JJ mugire not talking about soul ties kana de ucio ne guteka uru ucio agirehere ciere ne guteka uru ati tutikoria soul ties kanere kana no eso ni hata kwireha kono no soul tie etagwa ati ucio egutwo tiriri egutwo Diana Mash ri agenie muno Diana Diana ndetucio no nginya twarie uciwe na haraka ka kwa mitambo tu no nginya twarie that's Diana. Soul ties is a whole topic. It can take the whole of the day, the whole of the week, the whole of the month. Todo ni horomuri tumuno. How ties are made or how ties are tied and how ties are untied. We are coming to it soon and very soon. Where necessary. Yeah. So we'll discuss that, Diana. Tukabeko ukata kutaita mami tukerehe reke tugu sort. Okay, Diana, that's a topic for another day. Koguo tukwira atiri ndukae kunyengenyora ikara na subscribe nigetha gakengere ga Soul Ties no tugakwira Soul Ties episode 10. Yo kamiona thini wa kore kwa Dr. Bishop JJ thini wa YouTube yake. Ona ni ndona mundu ngwari ati kana kau tukuriga gagitwo ati kana niko gakware. Eta asir tana fada sani niro na madai niro karigo Itu tokairo rito tare nyamo. Geographical JJ. Uyo niko kauge kware. Okay. Uyo ne amenya. Uyo ne kigacio ne hota kuigira therefore ya kure kwa JJ. Aso moraritwa na akoro ahetokete. Iri kugo mundu amenya koro na ndugu na mathaini ru. Ne meguthondeka gakware. Kana na mathaini ru. Ne mekore generation ya to kware.
Uko wana mother ino ari to hitana niwe umenyeka kware is coming on the way. Kware reloading. Kware reloading. Toka mukora kwa muno. That's true. Hide my identity. Akugatiriri. Ni ndakomire na mami. No nyende kuyohorania na undu uyu. Ta njuriria bishop wakwa atiriri. Nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta ingĩmuona rĩ na no njagĩrĩirwo gũtwarĩra? Wa mbere ũndũ ũcio nĩ ũndũ very private tondũ he maũndũ ũngĩka gũtherio kuma kũrĩ mo gũtuĩke thĩna gũkĩra gũkira namo. Tondũ rĩu ũngĩoya microphone ũrũgame handũ uge ũguo kĩũngano-inĩ atĩ niĩ arĩ na ithe witũ ndegagũrire mũkũrũ wakwa na riu ni ndeyuheirie wa mbere we batonya thina-ini wa kuonanĩrĩrio. Number 2 mũkũrũ waku ni atonya thoni-ini nginya he rika rĩake na age yake na nginya arĩa mamũĩ na arĩa mamũhete gĩtĩo. Koguo no amũge kĩndũ gĩtagwo psychological torture. Ni no ĩke psychological torture and it can turn to be so ugly. Maũndũ mangĩ nĩ mega makirĩtwo namo gũkĩra marĩtio. Na rĩu tondũ nĩakenda gũkuna private nĩgetha aruta igongona private rĩrĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩho ndĩroka. Gũtirĩ ihĩtia ona rĩmwe harĩ mũndũ gwĩtwo mũnene wa Mayahudi etagwo Nicodemus. Nĩ athire kwa Jesu ũtukũ tondũ rĩrĩa amenyire atĩ nĩ etĩkĩra Jesu nĩ mwathani no andũ matirendekĩra kũigua Jesu rĩ we ehithire kivyake agĩthiĩ akĩona Jesu ũtukũ. Koguo he maũndũ mangĩ wagĩrĩire kuona Jesu ũtukũ ũgacaria mũndũ confident mũndũ ũtarĩ wa kwaria maũndũ mũno na mũndũ mũno ũtakũĩ. Icio ti ndeto cia gũcira na mũndũ wa itũra, icio ti ndeto cia gũcira na your cousins tondũ ona waciaria ti kũhona mũkahona nĩ kahũthĩrwo ta weapon against you in the future. And in the prolonged future, that thing can bring down your status, both psychologically and emotionally. Mundu uri urera ni very important. Tondu undu ucio hota gukahũthwo rĩrĩ itheraita against you. Itheraita rĩa gũkũnina ona rĩa mũciari ũcio mwekire gĩko kĩu nake. Na rĩngĩ we mũciari ndarĩ rĩndĩ kumbũra ũndũ ũcio kana gwĩkwo deliverance ĩyo. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ũtarani kahũra nĩ twendaga kũmenya how did it occur? Niwe wa gũcogothire kana niwe wa mwanjire yarĩ rĩpue wa mũkorire toroi arĩ mũrĩu kana what was the scenario gũgĩgakinya hau kwanjĩtie atĩa? Then we are able to advise na gũkĩhinga dirisha nyingĩ na mĩanya mĩingĩ ĩrĩa yakĩhingũkĩte. So kwa while no ndĩmwĩre you can visit us on Wednesday in the church. You see somebody called Mweni, book for an appointment na tuonane privately na akorwo nĩ mũndũ tũyaine nĩ anjũĩ ndagoke kũrĩ ni nĩethe mũndũ atoy, just a stranger, not to recommend them in any other counselors. Aone na ateithio na njĩra ĩyo na finally ngwĩrire gũtirĩ thahu ũkĩrĩte ng'ondu. Na njũrie atĩrĩrĩ tondũ haha hena mũthĩnjĩri ngwĩciria tũngĩmũtwara gwĩ counselor rĩ arĩkia gũkorwo agĩtarwo rĩ na nĩ arabatara mũthĩnjĩri tondũ mũthĩnjĩri okaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo hena kĩgongona na igongona rĩ angĩthiĩ gwĩ counselor rĩ igongona rĩu nĩ warutĩre kũu? Aca counselor nĩ kũmũtara kũrĩa gwĩka no ta ndawa angĩkorwo ndũrandimitwo rĩ wagĩragwo thiĩ ũkĩoyaga ndawa chemist-inĩ ũyũ nĩkĩo kanyue. So counselor will just unearth the problem one kana thĩna wĩho kana nĩ ndũbataire gũkorwo ho ona no athiĩ akore na ndarĩ guilty on ti guilty na hanini kũringana na ũndũ ũrĩa ũcio ũrĩa wahapenire nĩ hihi nĩ nyina warĩ na ngoma akĩmũrehereria na nĩ ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ kahũra o show-inĩ ĩno mũtumia ũratuĩte arĩnyuaga njohi akainũkagio nĩ mũriũ akanyua njohi akagĩrwo nĩ mũriũ akarĩo taũni biũ akagĩrwo nĩ mũriũ rĩu nĩ aracokire gũkora nyũmba nĩ hinge na thĩinĩ nĩ toro na ndarĩ nguo na magongona mothe nĩ marute na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ nyũmba ĩyo tiga we na mũriũ. Koguo ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩkũĩra tondũ tigũtue na igongona rĩothe nĩ irĩku. Koguo o rĩmwe nĩ aramenya nĩ mũriũ anjĩkire ũũ rĩu ararigwo ngwĩka atĩa, how do I continue staying with my son ngĩmenyaga nĩ arakomire na niĩ ndĩ mũrĩu. So sometimes nĩ wega ona aciari aya ngwĩrire magerie kũ differentiate father and mother and a parent. We have too many mothers, we have too many fathers. What we are lacking is parents. Mũciari he maũndũ atangĩka no baba na mami no meke anything nĩ tondũ baba no atuĩke ona baba gũkũ bara-inĩ ona niĩ
I'm your spiritual father. I can be a father of many. But muciari ni responsible. Na ginya Biblia ni yugete. By the way, let me tell you. Na no what did we last time. Ona kone ciari atumia rira mararera ciana cio cia iritu. Ni mama menyerere kwĩhumba wega rira maithe maeho. Tondu tuwega ko expose agira ciana jaga ci expose agira maithe mugacoka kwandika URIA JJ ati muthiru wakwa ria kumira muritu wakwa JJ ni atia ni ndingihota gukuhumbira mwari guo decently no menyo ndo umwe maitho ni monaga matire bathia kuona reke ngwire kuona ni command kuona ni nature korora ni ku choice Wanyita kuona ni nature is natural kuona ni kionda akoraga kuona no korora ni choice kogo I can opt to gukorora ndore handu hangi kogo uri mundu araikara mbere ya ginya ciana ciake cia ihe ni ugimariria nake na bado ona ndungiohaga cuka we nyumba no gwitekeania tu kwirekania uguo ta kirimu na ciana cia ihe ni icajirie kumenya utiganu wa stage ni iramenya utiganu wa mweki 44 na githurai ni iramenya ungihituka Ruiru stage yengi urathi kurugama niku na kanokera kairetu nikambire kuruta nyondo ukeraga hagithe ni no marahagana na ithe and you see they have feelings both of them riu maundu macio ni marabatara ndu mathi makikimaraga ona mangitie ati athai atanga gikuyu na mubi kana ke ati ngai yaku mio ngai agoco mangi ni mutwe tu huthire mutwe waku wega umenye haria mihaka yagirire gukinya tondu maundu mangi no mekike ono tigicirage matingikika they must be controlled okay na ni goya ciari muno ringi wakorosai ithatu oheri wa mirongo ire na imwe anyua ciarire tigaga ikurakaria ciana cianyu nigetha citikamunyire tondu wanyirwo ni mwana nginya ugakua ndagakuhe kindu uri onaga hitukira gwaku gathi harambe ya cukuru na gacoka kahitukira hau ndangitonya tondu ni anyirire ithe ni anyirire nyina ucio kuya thithino yake ya wira ukumutumira uya ati ni father the best person I know is my father agurire kanyamu ngetaga kwa rucio baba wanyu agaciria kana thogu agaciria mamu wanyu agaciria na arare na mundu murume umuigite iyo ni mbica njuru muno iyo ni family wagiro nginya kwi disconnect nayo tondu mbegu iyo no iko mbegu ingikugia nginya we even in the future and that's why we normally have deliverance okay akwa we hakuhi kanitha witu koragwo Kahawa West muthenya wa Wednesday kuma thaa 4 nginya thaa 9 we do those deliverances cia guteithurana na thakame ingi cia waganu no tunyani no kora alright gwiciria we matu ni igua ndindiko nayo ndekire maguru koguo uri gwika ni ugutindiko maguru maku uthi haria priesthood haria mwana wa Kahawa West okoro o muthenya wa Wednesday no wakiro ona mbere ona ugithi nigetha ukibook appointment yaku tondu ukimenya gukorwo na andu ingi na hota guthi ningi ukira kare uge ndonono ni roreti kiurigia ku hati kire mitambo-ini ino kuria hati qualified ni ukuona mutungatiri koguo ni wega go and see mweni haria thini wa priesthood ya haria Kahawa West no korwo ukibukiro appointment yaku nigetha no gioka Wednesday ri ugikorwo haririkite ni wega ona nigetha mundu ona akionwo ri ega ukamenya mundu ucio ni muone tondu ni kuri kune muone wega na thina waku ni ukorwo ugikinikirira ngurikani ati thini wa ukorwo tugikira mihaka mohoro ma hina hi maria maranginyira kwa ihinda riri ni ati Topaz Driving School ne magwithira kana makuhe discount na 25% ya mbeca iria ukorwo ukorwo kiruta tabariri kiambiriria no kwa ihinda riri ni undu uria murathi na mbere kwaniri hamwe na thini wa 0703 555 aya ni aria matongorete thini wa bururi witu ukorwo mena ngari ria njega muno no ni kuri ngari na mutoka ukanyita gotiganu ni kuri kuhaiba ngari na kuingira ngari no tofauti no ngimenya ko kore gwa Topaz Driving School arani hamwe nao akora mona wa Ruiru 0703 555 nigetha ningirire ndugakorwo wi ndereba kigigi ati wona thigari ni uramaka wona ginya moka nduramenya kanjo na muborithi na nduramenya itawa ria ngi na ria red ni ririku nduramenya ria guthie ria yero ni kuga wetere maundu macio mothe na ningi ni kuri kametha keho ndronire matwarithagia akoragwo hari oguo ni kuri mundu wakoire kirugia riu ngorite mundu ucio ni ahetukite yiki ndukuria JJ ukuri kuri gwa Topaz Driving School kugerera 0703 555 na ningi uririkane kwa ihinda riri ciana citu ni ndi ciakorwo cikinikiriria kana gwika kigerio gia form 4 na ndukore ningi mwana gikare ku mucie o uguo ikarite no menye ati ginya ciana nini ni amu githomo kihingirwo ha ni mieri igana na tondu tutigikite mututi muingiri ndumatume kore gwa Topaz
college area ya ukoro mayufundithio horo igi computer college kwa namba eno ya thimu 0703 555 111 toigira thini wa magongona na magongona maria turi namo ni horo igi ruracio mohiki mathiko orhamwe na nginya kindu gwitwo baby shower wenda gubangirwo event ya gukorwo ikigacira uraniria na Brandon Events aria marakwira atiriri igongona riu riaku ritiga kwehe kana ritika guguthenia ani na Brandon Events kugerera 0798 257995 0798 Uria JJ show kiuri yaku kana kiuri kihakira uria tiriri hide my identity tone akomenya ndacuthireirie mwanake wakwa ngiona ni njamba ngiona kairitu karia kuhikia ngihorakwo ni roho wa wiru ndacuthiriria ndona kiria makaruta ngiona kabanie agie kabrother tondu ithe ni ahurukite ndurite ndi muthuri ndurite ndi mutumia wa ndigwa kwa miaka 12 riu ya ndacuthiriirie I dragged my son tugikoma nake na ngiohanda riu ndirarigwa atiriri kana kandikonaga ngona mitugo ihana mwana wakwa uria mukuru ono wa kihi kimwe no roho wa wiru wa muharuka akiona kana karege kurutwo no ndiona ko kamuhane gwikatia ndenda kuherera mwana wakwa riu ri ni nditakahura kiure kiu no kindituhire nditakahura ndigota gucokeria no umuthenya wa umuthi Uria JJ wa mbere reke ngwire kahura rimwe andu ni mathakaga na meciria makwa uguo kwenda guthaka na meciria makwa tondu riu ri arauga ati ngidrag mwanake wakwa twambiririe hau uguo mwanake ore kiheo drag agirigwo no maundu mama mangi nderigirwo uguo ndadragitwo wothe ngeciria atiriri thini wa drag iria hairwo ri he mwe yongereirwo nigetha atigwo operational tondu ni mucere hari nginya na mucere tondu ni mucere na kindu kingi kia hinya uyu asa ndiye kana drag yo negwe hana gutire akora ni ari mudrage ri kuri andu metuaga na acio ni akeri tondu amba mbere ari nuhu anywa ari roti wa mbere ari nuhu akiruta nguo ati ni muriu akionwo ni murio njaga agitiga kirumi roti nake ati aheo njohi ni iritu ake na maciarithia eri koguo ni murevi uraciara muno no igua ni murevi waciarithia andu eri ndathi kuigiri so there must be a sense of conscious of what you are doing tondu ona naturally ciega ingiri rutaga maira mangiri citingiruta wira angikorwo wi muriu ndu kuguru gutararugama na kwena mahindi kindu gitare na ihindi gitingihota ndakora gikorwo kuguru kurare makurugama nurio nywite na kwena ihindi kindu gitare na ihindi I doubt kugwo all in all to me I suggest it was under influence ya udumuna either kiundu kiu ki demonic kiu kia muingirire uiru-ini na gukorwo that was not the first time akoretwo in a close agikiria mihaka na mwana ucio wake tondu hitie kienda kuria mwana ri yajege kugaranunga mburi igaikara uguo ne kana kayo kauga he kaira anunga mburi ikaraga kukireria kana kayo hiti rero ne gukihuta yega kogwe kaga he mwari unungire mburi no ginya kinya waine kamra he ginya itoro egokira ya mwira we nikio nungire mburi ugu asha noga kuna mburi uhithite finally karire atia oguo ati ni kununga ona yori kauga ni kununga kanunga mburi kogwa haria mware murio anjiririe kunungira mburi ri hau niho turabatara kumenya
ni hambiriirie kunungira mburi ni turabatara kumenya ni hambiriirie kuona murio ni anunga mburi riu no ario hitie ni ri yanjiriirie kuigua ri tondu ndukikote ati hindi yo ni murio naenda kuhikania ati that is the time aingirirwo ni uiru na githi nginya tu level ya imagination ni mahota kuona ciara kana gathaka muno uguo tana ciara na mukambe ciara nani it was a process and a longer one na ndio generation ile tu nayo how will be able to put kana to keep some boundaries ni hatutagukira ni hatungikira ona he mundu rauga atiriri egwitwo aiga ate no iga karubeta matha wa ngoi iga tarubeta ipulizwe sasa sababu sasa hii maneno ya leo ate tarubeta ipulizwe ole mwe ine hune kiondu giki githire ole mwe tondu riu ni matutangire kaba karubeta gakihuhitwo ole mwe tutangikire riu tuguranirio thino gikunjo riu tondu riu cio no igwa wa mbere ati egokomete na mathaini ru kana karigo na gegutuo riu no ningi arenda kona mundu guthie thefo-ini ya JJ agetaga kware They na Kenya mutumia ne handara murio biological son ashokia murio njirere umeire na taigu ati andanyitro taigwe wana ndanyitro ni roho wa wiru tawisi ro shokia murugo njirere agerire umuhundure ile tu mundu yiro ne ngoma muno ona makiria so what you can do mutumia ucio we as I always say maundu mau no mo ngugite ni agirire kumaria very privately na mahingurire ngoro very private counselor na kinyukithio bakinyokia maguthahura mau ni mare metagwo deliverance ni gikuyu metagwo ndahikio githungu ni gutugaga deliverance ukurwo iundu-ini icio nigetha hakanio nacio nigetha ciege effect rire waceciria tondu hingo ukaga kumeciria onari na ngucire issue na ya incest father daughter mother kaundu kau gaciana na maithe ciana na manyina mother in law ni undu ukoretwo ngiuigua muno nginya marendio-ini maya mangi ukigua mundu agikaya ati mother in law ni amurogotera mundu akaite muno na ni nyingi muno ukigua ati mathaini arokire kwa kwara ndogotera muthuri riu ndire muthuri na ati ni uramurogoteire yani riu nginya ukarigua kana kwanja gwitigira mathaini gucera riu ningi wakiega ona reka unyitani hau ha gucera uya ruga atiriri mami okire gwakwa na ndainukaga okire kuri tugaciarwo ri riu ni wohete nda muthuri wakwa ndamuria arauga ati reke maitu ikarange guku ndari gotire ne nyinoke na ngura ko tondu mami tukire nake guku nguthie ku no okorako tondu uri ungiurira gwake eku no rende ni akorogoteire no igwere murigo waku akuite ena nda already no menyere uri mwana uyu ri wa muiritu ri mamu ono okire akora jana eno nake maitu eririe jana eriku erie jana eno na ohori maitu ndarainuka kumbe maitu ni muritu asa thino ni kunjo Reguli ucio ni atahikio atukithio wariga aikata wariga it is too much it's there it's happening ucio ni mundu ngoma miokire gwakwa akioya muthuri wakwa ati na agioka kite kuria agaciarwo ona ndaraciara orona eciare koguo niwe ureciara at the end of the day you'll be your own grandfather. People are offering solutions even where you should not offer solutions. Na ni uguruki muingi muno wikuo ati urakora muthuri age celebrate guku kambe ati ng'ombe yake ciarire na mama ciara ati maciara muthenya umwe ng'ombe na mama ndangihota gwika mathabu ng'ombe na mama ati ndagitari ora wahete ng'ombe mbegu no warutire wira uyu tondu gestation period ya ng'ombe na mutumia ni mieri 9 guguo ri agire kumenya mundu uyu no warutite iroru niki Chetido kunyura johi. Ase mama ciara na ng'ombe acera. Ni muthenya ucio. Ona ni huthu tondu aikorwo ti muthuri aikorwo ti urega na kambi akauga ng'ombe ni ciana mama ciara aruta wira ucio ndagitari o uria wokire ku ndunge no nigetha ikirituhe nowe arorire ng'ombe na akirora kamukwa karia kamiritha akiuga kwenda ng'ombe na mumirithia. I think there is a lot to handle. Are we okay? Tajira atiriri ni twi muthiru-ini wa thiri tutire okay mundu agwiciria twi okay ni kwihenia we are not okay
we have a lot to address. We have a discussion. Na negatha tuthi tuigite maundu. I don't know what is a speed for. Ndiyo ende marenda gutengera speed niki. Ndiyo ende marenda kwaga kuhorera niki. Ndiyo niki kira tumadu meende kwaga kuhorera. No ni joy. At the end of the day, thini wa episode ici tureka cia URIA JJ. No tuguthie handu tukorerere ati nitwagia na anja na ringi na ringi andu aitu ni mahota kuhorera na nitwahota kwanjia kuona the real thing. Elizabeth riuga atiriri Bishop ari umire acokerio riu tondu ariri riu agikorwo agikomire na muriu ri ithu tugukimonia waumire haha soko tari tiri ucoke tiri-ini. Jennifer Njuguna Jacinta Njuguna kauga atiriri yani watu wanatafuta watoto laana, unaanza mtoto wa laana na unazaa na njia ya laana. Okay, that is very true. Todo it is it's forbidden. Yes. Our ihudira kiugo kiegega abomination. Mwana ciaretwo na mundu na ithe kana mundu ciarete na muriu ni abomination. Abomination ni kuga ni mugiro. Ni kindu kiu ki mugiro mbere ya Ngai. One, mwana cio ndere gongona karuta guku thi ndangituika mugongoni ona wake magia gikuyu ona kana wa kanitha. Number 2, ndangathana na ndathamakaga ni mwana ni kiugo ni mundu abomination. No ekirwo deliverance to ria Ruthu ekirwo riria arumirire nyina Naomi makiuma Moabi magika Bethlehem Juda agicenjia life yake just by virtue of even geographical transfer. Okay. Even geographical transfer. Not only physical, even geographical transfer. Nandura geographical transfer ri tukarika ne Golden Dreams Land and Properties Limited no magutwari kure kidini wa geographical transfer kure mwana wa Malindi Precious Gardens mugodore ma ne dakika mirongo no magutwari geographical transfer wabeherera muito ucio ukimokera huko nefataire muno andu guikuru Malindi ni mwaga kura kia 50 by 100 ne girigana ria 20 na kuruya muguri wa cash ne girigana rimwe tu ni geographical transfer ukauma Moabi. Let me tell you the truth. Migodo turenderio ni Golden Dream ni mega muno. Ni agutumona thuri ta ithu aigua ni warirwo na mutu na Nairobi ukamba ugathengera. Ruthu ekire mathabu manarua akiona ni ndirabatara kutherio no ngurumirira Naomi ajenjie nginya kuma kuria njikaraga tuthie bururi ungi agithi bururi witagwo Bethlehem Juda na hau ni ho twikire agikinya nginya gutuka shosho wa Jesu Kristo thini wa lineage ya gucerwo kwa Jesu Kristo ri Ruthu ucio ni mugwete na ni undu wa gwitikira ku move no menye nake agiciaritwo ni Loti aro abare ya airetu ra maciaritwo ni Loti na airetu ake aro a chain iyo ya wa Moabite na ciangi now how do Ngai athoire muno tondu na ni ndiraririe horo cio na njitikiria kahura ndwari ndeke mu hindi andu manjie gwika inbreeding kana inbreeding ni kuga ati muraciarithania indo iria mwina cio taru ni njikaga ogwo ni ndi thungura na thungura iria cia ciarari I normally separate boys and girls nigetha citige guikarania hamwe tugaro turia twanene hari ngatwethera ndume fresh na tuo boy tutu tukendio kana tukario nigetha itikahitie igimare cikinye mieri ya kwenda ndume cionane na brother ciacio kiria ciguciarari ne tatuburi turendera ugire to Brandon ndaturirikana turi twanyitwo ni mwiri waria gucenjia ugakora oko na nyina ithe na mwana no cio ni muturo muru muno na ni wa unyamu na no hoe Ngai ateithia andu matige kuingirwo ni unyamu tondu bori noyo tu in history na ng'ombe ukoraga ati kana kayo gakeri ithe ni brother yako ni ruo ru tondu kana yaciara mbere yaciaraga turume iciare kamwari kaigetu kana gaka ka mbere ni gakoro kaneneha uguo niko gakaciara kana kawa gagatatu na to kuneneha kaneneha kagia mayu kagia mayu koguo gacoka gathi he nyina mathondeke ka brother gake gagatatu koguo brother bori mwana wa gatatu ithe ni brother yake no turahitine kidogo tukaga brother Brandon kanini
Kana ntranyita tukahutia Brandon. Tondu Brandon niwe revetina ri. Agacoka akareka mburi ciara nacio nyenyewe. Ati ndume no niwe racira na nyina, niwe racira na cita ciao. Riu tufurito Brandon tuigana atia? Oguo. Na njirira rira kuria tuothe tuthire. Episode 6 ni akarehe mwe turie. No tukahuna nginya crew yiki ya kamera ndikahuna. Now the problem ni tuguthukia tiga spiritually. Ni tuguthukia nginya generation muhianire. Norome muno ko hindu turaciaragwo andu anene andu mena hinya turacoka turaje guciara andu aceke araihu riu takahura turacoka turaje guciara riu ningi andu maigana muigai wa njoroge akuhi na kabuda na bishop muthe na mweni baba ni mrefu na mama ni mrefu, tumetoa wapi huu mdogo? Yeye akashot. Tumundu tu mutumia mugima ntandro kasi aigano mweni muiga wanjira tene muthuri bishop muthe ati ginya ni bishop na othe kali gote generation ino eraumaku. Na sisi ni watu atoro. Riu no ginya tuthi tukigitagira kurora andu matigatutukanirie nigetha tutikage generation ya eretro ya Jesse ati andu maroyo Jesse na githuri te Jesse ni kifua unaweka kifua hii ndio chukuliwe Jesse na kuraiha. Riu ungethi kwa Jesse na fiti gotiri andu acio araihu aca ate na ithuri gotiri aca no kindu kiu warora ri andu mathite mahikanetie amwe bare ya ithaka ikahikia bare ya mwangi bare ya kofio ikahikia bare ya mwea bare ya kanoge ka mwana niwe aramwete guka na no we ithe no we guka ni ithe guka maundu macio ani kana karaga gwetaga guka we ithe kogwa we guka waku mwene. This should be addressed. Na nikio tondu umenye Naomi ndagituraga ri Naomi ndagituraga tondu mundu uria wakuire kana watumire nigetha lineage ya Jesu yuke koguo uhathe ukorwo kuite kirathimo no tondu hena kieho hena ituiro haha ri wikore ati we no uregukinyaniria uge wa Ngai ni undu undu wahanikire ukinyitwo ni baba wanyu mukigia mwana Naomi we hinda riri tuya golden dream araguthamia ni horu tu no turaguthamia na ithu tuguthamia spiritually tugekira deliverance akoro we mundu itikitio horo wa ugikuyu unduire thio kore athuri acio mama gwikira igogona ria mburi akoro mu Kristiano kakanitha ithu tutigicaga mundu do it the way you believe it Ngai ni aguteithia but make sure ni wohorwo kihoini kiu no giguturie we stagnant ginya tene na tene ukirikia kuohorwo guo ri golden dream eguthamio geographically weherere thini wa andu acio nigetha ndukanekore wa mono ukaigua ka deliverance etana ruta wira na kana aiko niwe wekite ukeririria no nikore mundu uturaga mehini ni undu wa acokoho riu tutikwenda ningi wikago deliverance Wednesday bishop is very busy koguo ndangigitura nawe handu hamwe koguo ngakwira atiriri Golden Dreams Land and Properties Limited geographically ya utora kore mwana wa Matu Precious Gardens daika 25 kuma Malindi town igadenisha shubeta counsel na Malindi Resort makwira ati utanakinya town ya Marereni mita 800 ukigire guko kwa urio farafarire ino kagia speaker we hidere guto Amazon King kwa mucie mugundo ucio komeire hau makodire 50 by 100 girigana rimwe ria 20 nayo muguri wa cash makodire girigana rimwe 200,000 only kuri kuota ari on 50 by 100 igire handu ha ngiri magana mere ma 40 makonde ngiri magana mere ukaruta nuthu icigi magwitikira ukorwo kiriha kwa hinda ria miri 6 no kuri muguri wa cash thini wa 100 by 100 niyo kuota makonderia tu ngiri gana rimwe ria 70 araniri hamwe nao thini wa 0718 00 44 55 0718 00 44 55 makoro kore mwana wa Ruiru BD house gorofa ya gatatu oho ngagwira atiriri wari ike guthama kore geographical ri to nginyogete athuri no nginyogete andu itura ukimereru ndagiuka ha nigetha tukirianira umenya Brandon events niyo megutigira ati kaundu kau ni kagacira ningi ri wana wathi kore wagia mwana kana utanagia mwana 7995 0798257995 Brandon Events makoro magitigira ati ni makoro magutangikira maundu macio mo no ndire kumenyithio horo wigie Topaz Driving School wewe uri hau na wiguaga wanyita ngari ukahuka ni kuri andu manyitaga ngari magatwikira nda ni kuri andu methia kuingira ngari makaigua ai thamiri yakwa nwiriragiria uri wakuo ni ngari ukona tawe we nayo ni igua we na kioneki ukenda kwigwatira ngari umenye
mundu obagi na driving license na maundu maya mothe no korwo gifundithio ni Topaz Driving School aria makorwo hare mwana wa Ruiru na magakwira ati ngari ciao ti ngari umenye ni kuri ngari ciao ciumanite ngari tigana ngari mitoka nigua mitoka wenda kumenya kuri kwi mitoka ri ti kungi ni kuri kwa Topaz Driving School ani na kukwira 0703 555 111 0703 555 111 Topaz Driving School magautigira ati no atuge competent driver na ikonera ririria kuthie nja wa bururi ukorwo uri ndereba reke ngujire thiri kwa ihinda riri mohoro ma hinahi Topaz Driving School ni nyihitie thogora ni amu 25% off no ni wona wauga atiriri ni ndoni icio kwa hindi ya URIA JJ tathi na kau oya na beno 0703 555 111 ugetire ndoni URIA JJ na majira 25% off makwire atiriri no akinya riu we no akorwo kigwatira kanya kau haya uyu akauga atiriri nenda kugeithia bishop show ino ni rathondeka mici ndi wa kuhikwo nani na ni mother na kuma na ndi mother o ndi wa kuhikwo nani na muciari wa kana na mami na kuma ndi class 8 my stepdad ni akoragwo akihinyiriria ngina ndugu yake mwiri no ngarega ndera mathi hinda kira mami akanegenia muno na akanjira ngire ndige mucene ndikamuthukirie mucie kana kihiko baba ni acokire akihuthira uru undu wakiha baba ni acokire akihuthira uru undu watumire nyarare athuri na kihiko kiuria yakwa ni giki ndagirirwo ni gwika atia itekire ni kwari na pastari kana ni muhiriga kana igiamo thitangire ona moderi URIA JJ hau ni hanena thina umwe kahura wigie openness ya muciari na mwana. Okay. Most of the times muciari gikorwo mwana gikorwo ndahotaga kuhingukira nyina kana ithe ngoro no agerere mathina-ini maingi muno tondu ndari handu angihota ku open up. So what I know or what I feel from that case, muiritu ucio ndonire ngoro handu nyina amuhe chance ya kuingira ngoro ya nyina amwire. Na ciana nyingi cia kuhikwo nacio muno ciana cia iritu ni mageragira tumaruo-ini tu. Experience-ini yakwa de counselor ni nyonete ni njiguagite tundu tu kaingi and it really happens. Not only safety ikorwo we muhiku we free na mwariguo we wahikire nake tondu wega kumenya fiu kuhika na mwana tissue no tondu thiaga handu duka-ini uka buy one and get one free kwina offer wathi wahikia mutumia akorwo mana kana koguo we woka kiondo kiembemba-ini kana na twiri you buy one you get two free riu we sarama we mundu agirirwo oro gugikena no mutumia uyu we muhiki uyu mutumia uyu wahikia na mwana ari ni responsibility yake ku protect ciana ici oka nacio kuri muthuri uyu ni wigiriki wake gutigira ati ciana ici ni ciatia muthuri uri ciritaga baba was introduce cire mwitaga baba na muthuri uri ko breadwinner tondu uria wa maciarire ndakiriho koguo no nginya akorwo ri uigiriki wake gukorwo haha ahana wakiri kana jaji ora go between ati ciana ici ni ciana ciakwa na tondu ranyendire kwenda ng'ombe ni kwenda kamukwa no nginya woe ciana ici oro nacio and be a father na ni njiraga thuri aria mahikagia atumia acio mena ciana it is always good to be a father to them tondu no uciare aku makorwo mari igege no maciaritwo ni kahura makoro ni mama genes na ndio magathamaka no we ciare tu acio renda gwitia nawe ati ni my brand ni thakame yakwa uciare tugege uciare tumundu tangiguteithia uciare IC uciare miito uciare andu hatari undu onomwe mukachieve nao guku thi koguo mwana muciare ndu yagatuika kirucio if you are happening to be dating a single mother kana mutumia wina ciana ndukamumenene ndu wa ciana icio na ndukagerie kumutiganira ndu wa ciana icio wakeri ni wega muno korwa
kwa thuri acio no metikire gutikira responsibility ya ciana icio ate kumutua muka tondu tiyo muciarite githakame undu ungingiongerera on top of that aciari a atumia rimwe ni maregagwo ni divide kugayania between ciana na muthuri ona rimwe ni maugaga ndari kugana ciana ngute kana muthuri ngute you know I am now torn between ni ciana ngute kana na muthuri ngute sometimes ni ukufataraga kwika kindu gitagwo decision ire ndito itua rege rito muno tondu ngirikia kumenya ciana ni ciaku ciaumire nda yaku uturo wao ni watumire ogie ndogiriro go sacrifice koma sacrifice ni undu wa kihiko gioku ni undu wa interest ciaku if the man is mistreating your kids just live with your kids rucio rwaku ni runene he ciana ici umana ciana ciaku ngainyaga kurathima urarathimire hagari weru-ini na mwana Ibrahimu marema no guikarania nake na Sara Ngai no arathimire mwana so sometimes the decision yate mundu arenda gukuragira mwana ati na nduguthi nyonete kahura nginya airitu kanitha-ini mundu akirwo ni urokete ni gwendete muno ndira gukuhikia no problem yaku ni ati ni uri mwana na ni ndirenda mundu ina mwara magakinyirira nginya gucira handu ati mwana uri oragwo na igeka enda buginsi crime ira koroma ko ina ma DCI ati mwafanga ri utegate nigetho hikio tu na ni ndira kwenda view no ndingikuhikia wina kana makabanga nginya ku poison mwana ona ngiri mekitwo na makaga kumenyeka na mwana agakua nigetha ukahike I don't think kindu gia gukana kumete na nja giuke kuriwe na kiria kumete na thiini kuriwe nikiwao ni muno nigiki gioka ikana nigiki kumete thiini waku giki modify te we na genes ciaku na cells ciaku ugathondeke kakana kaikara nda yaku mieri kenda ugaco kwarehe muoyo kana nikahura uyu mwatungano ngikwenda thiko ithatu inya cokia gutige na cokio ni ongi na kungi so hana no nginya atumie mecirie keri you have to know bareno ya between mwana na ithe if mundu ndarakwendera ciana don't go for that relationship run for your life ni egukuragira ciana icio ni agagutonyia maundu-ini wikorena niwe wanina ciana na nigetho mukenie number 2 no hikie mutumia wina mwana ugakuruta thina-ini mwana ucio uririkana wega muno ndora tuthomete maundu ma andu metagwa Benson in the house magereire maundu-ini ta mau if you read their histories na matuka andu anene muno thiini wa Africa kana thiini wa thi andu ta Jabeno yatumire andu mejagwo ngurutu aikagia ngudi ari aya mathina mau mama cingo matha andu ara mathondekete ndawa cia magago history cia cia macingo matha but sometimes mothers should stand still akorwo ndukwenda ciana ata mimi wachana na mimi tondu egucokara ndurire igire gwaku ndurire igire gukorwo atia akuhikia na twana twiri acoka guciarira twiri igutura indugamano between nyinyi si wa huku na mjoge nyinyi si wa huku na regewe we wa muwe ale waraciarire thutha regewe na kanyamu no rendia migunda maridi ugo na ore na mura wina guo ukethiro kiagithia andu thayo riu tutu tungi tutari twaku tutu twokirwa na tuo riu twiragwo ni tutu twayu baba yako ananga gari ananga kanyamu kana kihito kwa kiro dio hiyo ananga na cia kugatwara ga swimming iria cia hikiro na cio itiguthie cicio gatwara thukuru njegeiria ni mahitia muno gwika uguo taririkanai na nguririkanie wega ati nginya Jesu ndari wa Yusufu no matter how desperate you are in love please don't take your children to mental torture psychological torture ya ukoro makiroragira sausage cikirio cia kucikiha gugitheri mareheirwo nguku ati tondu tiao no ni andemwe mwana wa nyina no mwena wa ithe tume nusu mukate so kiundu ta kiundu agiro kurugamirira we muciari ni ndo a comfort irio hetwo gikaro kiu you are doing bad you are doing injustice hari ciana ciaku ndakwira atiriri kahura ona Jesu ndari wa Yusufu ihure ure tiare ria mundu na guhe point hana ndo kana riganirwo yo ne bothi ihure ria tiare ria mundu na Yusufu ria rikirie kumenya ati mwana uyu ni makirie gutigana I mean mwana uyu ni I don't know how I want to put it rire Yusufu rekire kumenya mutumia makirie gwika hiki no na ihu na ihu rire tiri yake akifanga kura iguru rikiingirira toro gitumira muraika kirwo bwewe utuko ndurathie uguikara na mutumia uyu na ndukamuhutie nginya ihinda reke rikinye ohokari rikuma hindo we free ndendo wa gathio rigaka wina mutumia nyumba wina ihuto ine riao na he watho wekirwo nginya ndukana muhutie nginya riria kohoka no ni hari na munyaka munene muno
tondu wewe hokerwo mwana uyu tondu riria Mariamu athire guciara muharati-ini wara wari wa ng'ombe hari andu maumite guthini marumireire njata metagwo ogia njata Biblia yugaga makuite maru mane magakua dhahabu onigithi amethuthetwo maguta maria magoro yani ni makuite utonga muingi muno ni makuite utonga muingi muno ni makuite indo bronze silver tondu mokite na ngamira ciyoire ka no ndwa mwanya moka tondu he kindu kiragio gitari giaku he kindu kiragio na ti giaku na riu ri tondu ri oragia uhoro wa guciara ni process painful na ni kuko weekend uyo rahe mwana mutumia uyo akideliver na maruo make makuohoka na rurira akikatia andu aria ni makinya no uramanyita ogeni kahura njokeria ni Jusufu uria JJ tucokerie ni Jusufu uria JJ no uramukira dhahabu uria Jusufu no waya mane no Jusufu no atonga jane no gutwo Jusufu no ageindo Jusufu no aciara njohegire riu Jusufu ona tio waciara Jusufu ni uria waciara ona waciarite ona wira tiwe no indo ni hari uhoro wa mundu kumenya no urere mwana utari waku na ni ugagutua billionaire no ciare ciugo itaga kuma na thome na igakuhura nginya mwiri no mwana wokitwo nake acokire nginya kumenya tondu ndaugire hindi ingi ona mwana oro hithagwo muno te ndakamenye no amenyaga tondu matata ni andu very loose aunties mundu itagwo tata no amugiraga we no niguo wokitwo nake we no wi wa kabaiku we wahikirwo nawe we wokirwo nawe wimire yo iguru bethe ukira kumenya thoguo ri tata wanyu ukoria tata wanyu ni ukwira kwa nyine nyondia ndukori JJ murie ni ukorwo kwa nyine haria nyondia ukirikia kwambata hau mbere ya karate niho kimundu kiu kiumaga ona ni ukorwo ngini chomerea acinagirira guku we ona ni mundu warimaga kuria kwa muthungu nao mundu ucio na riria akamenya no akuhikwa nake ri ni agakorwo akwendete muno to ni akarigwo how and the way dadia ananipenda hivi kweli wendo ria ni ukamukenia muno na ni agakwenda makiria ona arikia kumenya uguo koguo nie ni ngiapiru kuri andu megwitwa thuri etikira kurera ciana icio na rwendo runene muno na mutekurehe bara haricio na njoke njire atumia mundu utegukwendera ciana onawe ni atigane nawe kama hataki mtoto tafadhali hau niho iguaga kiria polisi ingira na kira audisi gakura cithaithite kama hataki mtoto we potea na upotee kabisa tondu no nginya ndugithie gutiro gikaba ng'ombe na ndwenda kumihe mahuti atia riu maundu mamwe no nginya matwarane koguo kama hataki mtoto ti gutiro kihitha mwana kama uko naye mwambie akishindwa mwambie asonge uyo mutugeto nake muthiyo muthiri he is a son of Dorcas Barikini ni mwana wa Mawasigo mother and he's living and I'm so much honored to be with him. Rutara niko tu na uria JJ. Look, see. No na ruwe watiro gitage kahau atiri ni undu malavu David maki. Kama hataki mtoto ona ko na twire ka tutatu timahitia. It is not timahitia. Eheria mahitia ni akende na ndakayo kaherithia na gathomithie uria githomithie gake. No ngiona gake gatoro boarding gaku ni day nigetha karutage wira weriu run for your life iyo ni miario turacokeri gukwa uria JJ show ngurikani ati guku turi studio citu wona cigemete uguo tugemeirio ni Ruiru Rainbow Resort na tondu andu aitu no uhate kuga Ruiru Rainbow Resort fatano rikan rainbow ona kirauba fatano rikan rainbow waigwa we munogu waigwa gwa kumutire igwithania handu ure uthie kwanyu ri ukaguku kure gugu tukune